Mugikuyu augaga matuko maninagwo nĩ gũkĩana nĩkĩo thutha wa ihinda rĩa kwĩbanga na kũharĩrĩria werũ tabarĩra na ũthiũ mwerũ wa Gĩkũyũ TV. Mwogo ũtarĩ mũcambicũre na ũthiũ ũyũ mwerũ wa televisheni ĩno ya Gĩkũyũ nĩ ũrakorirwo ũkĩambĩrĩria gũkinyĩra kumia hwaĩ wa ira. Na rĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mĩbango yothe nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra igana kwa igana mathaa manini mbere ya ũrugũria ũyũ kanini na kanene kuma kũrĩ atangathi, mabundi a mĩtambo na andũ a kuoya mbica mararĩ ihenya-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ gakorwo gakĩbaca thĩinĩ wa mũbango ũyũ na ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno makĩria. Ũrugũria ũyũ mwerũ wa Gĩkũyũ TV na ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2015 ũgũtiga eroreri marĩ na maũndũ kĩhĩri ma gũkorwo makĩrorera kuma mohoro na marĩa mokĩte na wathi mwerũ kuma itũrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na iria cia nja wa bũrũri. Mwagitũrĩ nĩtũragĩra nawe metha-inĩ itũ ya mohoro mwambĩrĩrio wa kiumia nginya mothe wa kiumia mohoro ma thaa ĩmwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Na toguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakorwo ndakwĩra o mũciĩ ndwagaga ikũmbĩ na ikũmbĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũiga mũthithũ. Haha tũrĩ menyaga maingĩ megiĩ kabira ka magũrũ karĩa gũtuĩka gathondekerwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Makĩria ma ũũ nacio tabarĩra tiga tu gũkorwo ibangĩtwo wega nĩ ibacĩrĩirwo wega kuma oro ngũkũ ya mbere yakorwo ĩgĩkũga nginyagia ikiria nyoni kũrĩa atangathi mecemba gũtigĩrĩra nĩ magũkũndia mwogo ũyũ hatarĩ gatithio kana gũkorwo makĩbacia kuona ũyũ nĩguo mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Biacara gũkũ gwa ceceni ya Gĩkũyũ TV na wakiona mũhuko ũyũ ũkamenya nayo ciringi na arĩa maigithagia hamwe na ithuĩ nĩ yaingĩra. Nĩ thaa 4 nginyagia thaa 6 cia mĩaraho o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa ĩtano nĩguo Friday ciehanda thaa 9 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tũkaina nyĩmbo cia hamwe ndĩna thauti yakwa wĩna yaku no ũcio ũngĩ na yake twacitukanĩra tukaina nyĩmbo cia kwaya. Gũkũ mwago ũyũ ũgĩkundanio nĩ atangathi ona onjoria arĩa monjorithagia na Gĩkũyũ TV matinatigwo na thutha harĩ gũkorwo magĩkenerera mwago ũyũ mwerũ na kũrĩa amwe maratarĩria gĩkeno kĩao na oho gũkorwo makĩranĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩnyitana na ceceni ĩno nĩguo gũkorwo magĩtigĩrĩra nĩ makorwo magĩtambia na gũkundia andũ mwago ũrĩa makoragwo makĩheana thĩinĩ wa biacara ciao kũgerera ceceni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩtĩkĩrĩkĩte gatagatĩ ka Kenya na njĩra nene. Bukwine twĩ Davison Fertility Clinic na mũke na mũgũteithĩka na mwĩrorere Gĩkũyũ TV o gwĩtarĩ ndehera Gĩkũyũ TV kuma hĩndĩ yanjirie rĩ ũngĩkĩhera nĩ kĩwe. Njĩtagwo Wangeci wa Kagũre ndutaga wĩra na Mawega Company Limited o ũndũ ũmwe na Gawema Sacco. Mawega Company Limited twendagia mĩgũnda gũkũ Nairobi ya kuma 500,000 gũthiĩ ũguo nginya 1.2. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ hamwe twajĩtagwo Evangelist Peter Gathu chairman wa Gold Coast Housing Cooperative. Ndacokia ngatho tukĩrugũria mwago ũyũ mwerũ wa Gĩkũyũ TV tondũ nĩ tũkenanĩire nao nĩ tũtwaranĩte nao tondũ nĩ twa-advertisaga biacara itũ gũkũ na nĩ matũtwarithĩtie wega na kũhoya Jehova Ngai na nĩgetha ũndũ ũrĩa tũrambĩrĩria tũwambĩrĩrie igũrũ kana wambĩrĩrio na kiugo kĩa Jehova Ngai na maũndũ mothe nĩ megũtũra.